Murathuki wa ihenya rĩa mita 100 na munyitiriri wa rekodi ya Africa Ferdinand Omanyala ahũthĩrire sekondi 10.3 kũiyũkia ũhotani wa mahenya ma Athletics Kenya muthenya wa ũmũthĩ. Omanyala ahotire Benson Okoth kuma bũrũri wa Uganda na ũrĩa ũrĩkirie na sekondi 10.52 gũkũ Tazanga Kamanga kuma Denmark akĩiganĩra na namba 3. Feels great. At least there's something that I can fall back to, and for me it's just to make them proud and to raise the bar high, the flag high for them. Ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 njorua wa tene wa ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 Beatrice Chebet kuma rũhonge rwa borithi ahũthĩrire ndagĩka 15 na sekondi 30. Mũrunawe Caroline Nyaga arĩkia arĩ wa kerĩ nake Jepreting kuma KDF arĩkia arĩ namba 3. Na expect kuwin kwa sababu training yangu ijakuwa poa vile. Mi nilijoin Kenya Police juzi, so still niko college, but nashukuru Mungu nimeweza kuwin leo kurepresent Kenya pia na kurepresent Police Championship. Leo haikuwa competitive sana kwa sababu hatukuwa na watu wote wa 5,000. Na rĩo ihenya rĩa mita 300 kũrũgama gĩko, Jacqueline Chepkoech nĩ ũhotire mwena wa Nyarari akĩhũthĩra ndagĩka 9 na sekondi 26 kũrĩa ahotire Selfin Chespol wa Prison ũndũ ũmwe na Karen Chebet wa rũhonge rwa borithi arĩa marĩkirie na mũtaratara ũcio. Nataka kwanza nishukuru coaches wangu kwa kunisaidia kwa mazoezi, kunipea program. Kama singekuwa ma coaches singeweza kushinda hii race ya leo. So nataka nishukuru pale nisaidia kwa speed walk na endurance. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.